tuoyaga Ngai nĩarĩtuoyaga rĩrĩa rĩothe guoka ihinda iritũ rĩrĩa tuonota twerekeire gũthira nĩarĩtuoyaga Ngai nĩarĩtuoyaga. Ngai witũ nĩakareka tũkinye handũ harĩa tũkoigaga nĩ kuoya naguo. Ngai witũ nĩagatũkinya nĩguo ndĩroiga rĩu nĩ mwathiĩ biũ mwandiga ndĩ wiki. Nĩngwenda kanitha ũtarakuona ihenya ũguo. That is not the church we teach. Ndoiga Ngai witũ aromũkinyĩra hĩndĩ amũnyitage nginya muge nĩ kuoya naguo. Amen. Na toinyui nginya thũ cianyu nĩ ikoiga nĩ kuoya naguo. Amen. Ti tondũ o nĩ moetwo no nĩ tondũ nĩ monire ũkĩoywo. Amen. Thank you. Kei tũhoe na mwarĩ wa ithe witũ. She's my first cousin. Cousin yakwa. Githia kanitha. Just give her a microphone 1 second. She's a minister. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Edanyiha maguta makuu. Amen. Twetanaga mtumishi na mchungaji. Yes. Njĩtagwo Lydia Wanjikũ wa Wahome. Nĩnyenda Kristo nĩ kũhonokia. Nĩndĩmwendete, nĩndĩmuonaga online. Hudumagĩra kanitha wa CFF Nyahururu. That's where I'm a minister. No ndumago ndĩ mũinjilisti. Fafa waona mami ni brother and sister, tumetoka familia ya wachungaji. Nĩndĩmwendete nĩkĩo ndoka kũmũcerera. Amen. Wito nĩ ũthaya nĩkuo tuma thaa ici. Ũthaya kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ. And hikĩte haha Karati na Ngadu. Ũyũ nĩ my daughter na ndĩmũciare. Ona noka kinya hau. Na nĩndĩmwendete. So I was in Nyeri today. Ndĩna my brother gũkũ handũ harĩa niwe mũkũrũ kũngira. Aikara hanene mũno uyo brother, aba brother, my brother. Oka. Ndũkwaria uko haha tu. Niwe mũkũrũ kũngira. Ikĩhenania warie no sawa. It's okay. Dauga ndingĩkinyithia magũrũ makwa njage gũka kũgeithania na my brother. Ũguo mũrona hana nĩ akũmũhe ũhoro. Harĩ handũ Ngai arandutire rungu rwa rori ya maguta. Ngĩthiĩ kĩrĩma ndathiaga Heaven's Gate, inyuĩ mwĩ Heaven's Gate. Ndingĩhota gũtarĩria tondũ nĩarĩrire naniĩ na thimũ na akĩrũgama naniĩ. And truly he kĩhunjio kĩrĩa wahunjia kiuma gĩakwa. Actually when you're talking about atĩ Ngai rĩmwe nĩatũmaga ũgerere maũndũ ũgeraga ũgacoka ũkona tarĩ grace. At times ũgeragĩra ruo nĩguo ũkaheana ushuhuda. Nĩguo rĩo ũkarũgama kũhunjia ndũkahunjia ũhoro wa Ngai wene. Ngai wĩkaga, Ngai wanatũmana. Ndanagerera maruo maingĩ, ũyũ nĩ mũira. Ngai ananduta through kũndũ kũingĩ thibitarĩ-inĩ na Ngai I don't know, it's a long story nĩndĩũka. I do women ministry. My brother is supposed to, we will arrange, I'll come and teach women. I love women. Wow. Thank you. And I have a calling for children also. So rĩrĩa mũndũ mũrona maguta kei ndĩmwĩre andũ aitũ. Twĩrungurwa the same father, Bishop Harrison Ng'ang'a. Let me tell you something. Nĩ wega gũtĩa maguta. And the anointing and grace that you do not honor cannot bless you. And until you honor the men and women of God and you know where God removes you, that is the only way you can be able to tell there is a God in heaven. Tia maguta maya mwĩna mo mũtũre matukũ maingĩ. Kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wa second chance, na kwĩ Ngai wananyonekanĩra. Akadutĩra ciana imwe ya ICU, agĩme mũrona haha a 1.8 grams, 1.7. He mwanake wa kũreka medicine etetũ. He was 1.7 grams. Agema nakua. I have had 6 cesarean sections and truly I've seen the hand of God and even God healing me from cancer. So when I give ushuhuda ninapeana ushuhuda wa Mungu anayetenda. Wow, wow, wow. Sitaongea sana lakini nimesema lazima nisalimie mae. Ndimwitaga mchungaji. Na ketoga na mtumishi. Ake my brother amugeithie. Just hi to us. Mukiriega ndwa muciĩ. Tũrega mũno brother. Niĩ gĩkũyũ gĩakwa ti kĩega mũno rĩu ndiũka ndariri gĩthweri no nĩ kũgeria. Aria gĩthũngũ. Gĩthũngũ. Ngũmatarĩria. How is everybody? Praise the Lord. Praise the Lord again. Yes, I'm happy to be here. My sister, we came to visit Muzee's
homestead where he was buried, and we missed home, and we came to visit and do some few things here and there. And like my sister said, she's gone through a lot, and God has been. I was just telling her, even with his son also had an accident also not so long ago, 4 months ago, and so ninasema ashindwe, Shetani ashindwe tani ashindwe forever and ever. yeah. So I'm glad to be here. Yesu ni mwema. Amen. Thank you. Amen. Thank you, my brother. Hey, atiriri, my brother. Wanyoriria mwishori. Tiga mathiko ma your dad. Before then, the last time to see was 1988. Brother yakwa turite na kuria. Wali Tarika nini mundigana gaka? Mwe mutungatiri we anigana gaka. Anyway. Ando ni makuraga. Tenini tindira thamaka kunanga thamara. Na watigite ngirira. Utana pa guthina kuria. Thank you so very much. The other people, just say hi. Just a hi will be enough for us. Habari zenyu? I'm Faith. Yes. And this is Uncle. Leo tumeamua kukuja kutembea. Thank you so much. Asante sana. Let's appreciate Faith. Emmanuel. Habari zenyu? Mzuri sana. I'm blessed to be he my uncle. Siona kipreach lakini naona preach vizuri. Na tumeamua tu leo tupige tumsalimie. So thank you all for coming to hear how he preaches the word of the Lord. And we'll all be blessed. Tukirekia hari undu ndienda kumwira aciari aria mwe guku utungatiri wanyu ana mwira foundation ciake na umite kwa family yo tungata aciari aria mwe guku ndina kiugo kimwe ndienda kumwira mutikahiukage kuruma ciana cianyu kana kwaria ciugo ci murakarite, and especially ithuĩ atumia na ngwaria mbere ya athuri tondu ni tutendaga kwaria miario especially ria ciana cia tuhitwo ni maturakaragia muno tugatend kwaria maundu matagirire. I would adhere andu aria othe mwi guku especially atumia, learn to bless your children tondu nduramenya no ugatuika rucio na uria gugathie rucio. Ndauga uguo tondu ria mwana uyu aria ni andirikania about Easter time ni anjirite mami ni ukagwa na ngari na ukagwa na ngari ya dadi na ti yaku na mami ni ukauneka maguru na ngimukararia. Emmanuel okira rucini ana njira maundu maingi rimwe especially in the morning rero okira ugithie kihunjio ukamukararia undu ucio wahaneka njire mami ni ndakwirire tuhoe mutikana la ngukararia ciana cianyu tondu gwakinanyira uguo wothe anjirire na kayambura. I thank God. Matima uko tukebia service, but we read before you go. We read Isaiah 50 verse number 4. Na toiga Ngai ni atwaragiria rucini. Tutanaigwa message egi. Atoteithia kurira uru. Did we say that? Aya, okay haha, good people. Let's pray together. Just sit there. Just sit there. Just come here, my brother. The rest, my nephews and the sawa. Okay. Don't matter sherera. Not because they are my family. Tunaombanga na wote hata kina Gladys, we pray for them. Rekei na gotomato mererie before you. Tutigofatara kohitha maundu maitho-ini maku. When you created Adam and Eve, they were both naked but not ashamed. Sometimes you need to be naked and not ashamed before you, to let you see and behold our weakness. Nigetho tuthondeke. Therapy ya kiugo giaku nigitumaga kanitha wirugame. Nigitumaga mundu wihande. Nireaga healing. Nitumaga family to get consummated. Heavenly Father, may you consummate this family together. Onogo matigeto ni dad wao. Na accidenti makorete. Nituramenya that was just but a season. Na toguo twathomero. Te Daudi niageria maruo maingĩ. No riu ni utuhete thayo. Maruo maria aguka mageraga makihanda kanitha. Mahanaga Daudi. Tukinyie haria hoigaga, but now God has given peace in every direction. And I thus purpose to build him some rest. Imuthondekere handu na kihuroko. A solace, an eternal place in our midst. Thondeka handu ha gutura gatagati-ini gaitu. Meguku Kenya na methi cia kuraya. Be with them, O God. Na toaya ona family cia mekanithini na matwirorera ona mekuraihu no makorwo magagahiririe
no matingĩrĩhĩrĩria wega waku. Mũndũ wothe ũraigua down and distraught, help them to know that no pit is so deep that the love of Christ is not deeper still. Gũtirĩ ima iriku gũkĩra wendo wa Kristo, no ũmagĩre no mahande. Be with them and be with us all. In Jesus' precious name we pray. Amen. Shalom. God bless you. Asanteni sana. Ndiona mũkenda kumagara, mũngĩciria kumagara, grace ya Ngai na wega wa Ngai, my sister, just may the grace of God be with you. Na Ngai ũrĩa weruhagia maguta na kamatua makũhithwo nĩwe arohitha maku. Nĩnjũĩ nĩ maingĩ mũno makĩria, but the spirit of humility ĩrĩa thĩinĩ waku ĩrotũma maũndũ manene maciarwo. Na kĩrĩa ũrenda gũciara in ministry, ũtungata, and in business and in the family, Ngai arokũhe mũndũ wa Sifira ũrĩa waigire ciana cia Isiraeli arĩa tũraciarithia tũtikareka magĩe na miscarriage, nĩtũkahitha mwana wao. Ngai arokũhe Sifira akũhithĩre ihu rĩaku nginya ũciare maũndũ. Nĩtũgakuona na nĩngagũtĩĩa gĩ family yakwa, no nĩngũtũra ngũtĩĩte na maguta maku. Ndakuona wĩ handũ no gakũhe kanya ga gũtungata na ũrothiĩ ũgĩe na kahinda ũke warĩrie ciana cia baba. Ruo rũrĩa wanagera rũkarĩhwo kwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai arokũhe gĩkeno kũringana na matukũ marĩa wonete ruo. May he give you a beautiful inheritance. God bless you big time. Asante. God bless you. Oh, thank you so very much. Thank you. God bless you. My brother, God bless you big time. Asante. Tutaonana soon and very soon. Thank you. Nĩtũkwaranĩria. And ũcio nĩ wĩra wa ũtungata na ũkĩrĩ o mwega rehe indo icio. Ndarĩkia kũhunjia. Ngai ithe witũ, kuna mũndũ ũtarehete kĩndũ haha, ti mũhothi tũkũrutaga, ti mũhothi ndiĩtĩtie. They just wanted to give, to partake on what I was preaching. Gũtirĩ mũndũ ndetia, nĩ inyuĩ muona kwagĩrĩire mũrehe indo cianyu. Ngai ithe witũ amaruta nĩgetha maambũkizwo. And because they believe the word of God, the oracle of God is a contagion. Wega wa Ngai nĩ wambũkizanagwo. Ũhoro ũrĩa twaria, korwo nĩ mũndũ uma mũrwaru, mamũkuhĩrĩrie no maambũkizwo mũrimũ. Tondũ nĩ ũhoro wa Ngai onaguo wambũkizanagwo rĩ, ndũkĩmaambũkize. Nĩgetha kĩrĩa kĩahunjio makena mathiĩ megwatĩre, matigastruggle rĩngĩ. May they go also and become. In Jesus' name, amen.